Aria mari na mawathe makoretwo magomeirwo ni mathina karundo rutia wabici cia muingi kwaga gwakwo undu cingimahotithia gwitwara kuma wabici imwe nginya iria ingi, kwaga cioro cia aria mari na mawathe gatagati ka mangi, undu uria amemba a gikundi gia gutetera ihoto cia muingi gia Public Eye Kenya marenda utangikirwo ta undu wa naihenya. Postere bengi citu itikoragwo na services cia handu andu mangiteithia kana mangithie kioro, na twina andu matiganite kana thina wa ugima wa mwiri mundu abataraga gutungatwo naguo, na ona bengi igikuima utungata kaundu government ni ibatie gukorwo yakite handu andu mangiteithikira, na mostly atauni iria ngoragwo cioro nyingi ikoragwo cia kurihio. Amemba acio maugite kwa ihinda ria mieri 5 iria makoretwo magitabania uthuthuria wa mwanya iguru rigie motungata ma muingi, ni monete hari bata wa wabici cia muingi o hamwe na bengi gukorwo na cioro cia muingi na handu atumia mangiongithiria ciana. Mirimu imwe ya ino ni iratuma andu magie na mathina ma kuremererwo ni kunyitirira mathugumo na njira ya kioro kinene, na ni turona andu aria makoragwo na mathina maya ona gutuika ni gukoretwo na indo cia kunyitirira mathugumo na kioro kinene gitikae kuma. Indo ici ni ciagiriirwo ni gucenjio kaingi na gwa kahinda gaka kuria gukoragwo na utungata wa muingi gutirakorwo na services cia kioro na makiria muno thiini wa mabengi. Maugite yo ni ndereti yagiriire kuheo uritu ni mbunge ya kibururi niguo gukinyaniria motungata ma bata ma mundu kuona ni kuri mawatho megie mabataro mau no matithingatithagio uria kwagiriire. Na nikio tungienda ona mbunge ya bururi ithondeke watho ya gukwa ati no muhaka handu hothe ha services ciraheanwo muingi hagie na utungata wa cioro, tondu tuonaga nginya andu aria mena mawathe ma mithemba na mithemba matikoragwo makihota makiona services cia cioro. Ningi ni kuri atumia makorwo na ciana nyinyi na ni magikwenda gucicenjia kaingi na kaingi, na hangikorwo hatie na services ya kioro ni makoragwo magithinika muno, no kona ni marageria tondu ndu wa mathina maria maikuona mekuona makageria makarega guthie kuheo utungata, na kuo wakorwo hena ubaguzi kana discrimination. Ripoti yao ningi ni yonanitie ati miako ya wabici cia muingi ni ibatie kuhotithia mithiire mihuthu kuri aria mari na mawathe riria maramatha motungata kuo, makiuga nyingi ciacio makiria iria ciri na ngoroba citingiingirika ni aria mari na mawathe. Ngiribotera Inooro TV kuma kaunti ya Nyandarua, ritwa riakwa ni Simon Ngure.